Hiwe liwalo niko kwa debe. Kwa Nixon kukubo. Earthquake kwa sababu ilikuwa earthquake ya kumigrate. Si nimemwambia vizuri wameniwaachia magharibi. Niko na waundia na niko na waita wakuje. Kwa sababu mimi nataka kuwapanga kwa sababu hao kazi yao ni kupangika tu. Sasa kitu iliyoko kwa sababu mimi na Bun Mlembe Kingdom tukue na king. Na king yako katikati ya watu. Tarehe 12 katika ile kivumbi itakuwa poster ground. Walua. Si chache. Ena mshamani poster ground. Hata ngambo ataangalia waone kumbe. Saa hii sasa nimejipanga Donald Trump. Naenda paka kwa debe. Ena mpaka kwa debe. Nataka niongee na sauti kwamba Western wameniwaachia. Edi. Na mimi sina wasiwasi na miungano kwa sababu miungano ni ya uongo. Unajua miungano ya Wakenya ni ya wakora. Miungano yoyote ya Kenya ni ukora tupu. Hata wachukue serikali. Ile wamedanganya hiyo, wawapee kura, hiyo ndio faida yao. Kwa hivyo Kenya hatuna muungano, yote ni ukora na uongo. Kenya yenyewe kwanza imeharibika futi mrefu kabisa. Haijapata rais. Rais ila anatakikana Kenya ndio tuongee mambo ingine hii nitafanya mazuri, sijui nitafanya nini. Tunataka rais ambaye very strong haiwezi rudi nyuma. Peke yake hata ufisadi hii hawangewaachia watu kama huyu nani hao watu wanasimamia ufisadi. Rais peke yake ndiye anatakana kusimamisha ufisadi. Akitoa onyo kwamba ukipatikana na ufisadi cha kwanza tutakuchunguza. Na ukipatikana umefanya ufisadi, hiyo mali lazima itarudishwa kwa lazima hata yako hilo ulijenga ama labda ulinyakua ukafanyia mambo yako, na kutokea hapo ufungwe ama uchukuliwe hatua yoyote na upigwe marufuku miaka 20. Huwezi ona ofisi yoyote Kenya. Naona kama ilikuwa njia nyingine shortcut ya kufanya wizi, kuibia watu. Kwa sababu iko account ukatusi hiyo, lakini hakuna kitu. Bado wanafuata account. Haijatuma pesa. Na mbona nyinyi mwenyewe rasilimali hamwezi kufanya bidii kwa kulima, watu wapande hata mapapai. Nani ndio kwa lauga? Hii potatoes, factories. Aya na nini? Hakuna. Sasa kama kwa mfano wacha tuseme Bungoma yetu. Bungoma. Town mzima. Haina factory hata moja. Haya. Muna expect hii watu wanajenga manyumba ya kukodesha watatoka wapi? Wawe tu from the house na wana expect mtu akodeshe. Factory zitaleta watu kutoka nje. Factory zitaleta rasilimali nyingine hapo town. Lakini hakuna. Na nyinyi mnasema tuko na ukatuzi. Ukatuzi wa kumtengenezea hii barabara kidogo kidogo. President ni Kukubo. We are supposed to support him. Yes. Kingdom hii iko. Kingdom iko. So, mjue ya kwamba Waluya ile ambayo njia walichukua sasa tumetuko na mwelekeo mpya. Na hii ndio tutapuni nini maendeleo hiyo vizuri. Kwa sababu saa hii tumeondelea vijana wanataka job, wanatafuta kazi. Lakini hii serikali hii inakuja hii, we want to empower the youth to have business instead of looking jobs. Bas, kuisha. Usio rudi na itadi man wako kubo. No washo ni wali la gethweli. Usio no wali la gethweli gatiriri. President wa wale tu Kukubo. Eta kwa Nixon. Nixon Kukubo. Nixon Kukubo. Na ni arugameta hendu ingi. Na this time na udia rauga atiriri. Ona ni harageneria. Arauga ati we ni aratigeirwo Western. Wika. Etondo musali ali ni aragethire kundu kungi. Etondo musali ali ni aragethire UDA. Yes. Kwa wona aratigeirwo ke? Western. Western ndi we nayo. Nayo ri we Wika. Na akamwira atiriri. Riu ona tuguthondeka Kingdom. Ega President Kukubo. President Kukubo. Marathondeka ki? Kingdom. Marathondeka Kingdom. Kurigana nao. Ya Waluya. Iyo ni wereka atia? Marathondeka. Meguthondeka. Na to uguo Wika ni atia atiriri. Tohoro wa gutinda makempower anake
methe mawira aca nĩ mahingũrĩre anake mabiacara anake meke atĩa marute mabiacara marute mawira meyandĩke no rĩu ndĩrorangenia mũno na bwana Kukumbo rĩ mũico aiga ihinda rĩrĩ nĩebangĩte nauga atĩ mweri 12 rĩu tũtiramenya mweri 12 warĩ ague kĩbumbi kĩrĩa gĩgakorwo kĩ poster ground nĩara ndora tikarĩ nako nĩũĩ nĩ kũna kũciarĩ na kũu kwao poster ground cikoragwo kũ kana na kũu Kakamega tonda gĩũka ndore tigwĩka ona tarangenda alliance ugatara ati pesa ni corruption ni corruption gwoguo rĩu ndĩreciria mwaka ũyũ rĩ mwaka ũyũ 2022 kĩarĩkia gũthurana ũguo Kukumbo no akanjia pica ena kingdom ena bũrũri rĩ funny characters in labor aiga rita rĩrĩ amejipanga ekinya irebe-inĩ na nĩ arĩ ex-soldier arĩ mũjeci ndimenyaga kĩrĩa kĩamũnyitire agĩcia no atonye ũteti-inĩ akĩingĩra kũrũgama president hingo ĩngĩ akĩrũgama akĩgĩa kura ndikana nĩ magana maigana acomokaga na gũkũ mahuti-inĩ ndũmenyaga kũrĩa akoragwo gĩakinya nĩ gĩa gũthurano agacomoka ana president ndaragia throughout na ndari arohonera gĩtĩ kĩa MCA aca ndari arohonera gĩtĩ kĩa MP aca ndari arohonera gĩa senator no ona kana kĩa governor aca acomoka kũrĩa acomokire ongire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩa president na ũndũ ũrĩa ũngenagia nona signature iria cibataranagia tamaka nĩ akoragwo nacio nona nginya gender balance ĩrĩa ĩragwo no nginya ũkorwo na gender balance tamaka nĩ akoragwo nayo nona regional tũtuĩkaga atĩ aka no nginya ũkorwo na wabici anga kũ na arũmĩrĩri anga maumĩte anga kũ nginya central akoragwo nao andũ marĩa nginya andũ no makuonge nginya ũgĩkua waiguĩte ũrabatara drop ĩmwe tu ũtikũra drop ĩmwe mũndũ ũngĩahihinya hau ĩrĩ kwĩre wetha njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũikarĩte thĩ Kukumbo agokaga kwĩra rĩu rĩ ndĩratũmaga na ici gũkũ ũrĩa tũkuona signatures tũhingũre ofici iria ibataranagia nĩgetha tware kũrĩa kwa IEBC cia kuonania kĩama gĩkĩ kĩna national outlook tamawaga mwĩtia 50,000 cia kũbanga kaũndũ kau atĩrĩrĩ no rĩu nĩaiga harĩa hangenia piũ nĩebangĩte piũ na harĩa harangenia piũ nĩwona 2017 Raila na githĩ ndejiambicĩte nĩ 2017 2017 na githĩ ndejiambicire rita rĩ 2022 nĩ Kukumbo no nginya njiambice tondũ ena kingdom na Raila nĩ atigĩirwo rĩu kingdom ewika nĩ oreta wara kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ akorwo ndacokerio nĩ mũndũ gwĩtwo Atũri egwĩre akĩrwo atĩrĩ this is a bag man na gwĩcia ya gũtheca rĩ gwĩka ũndũ handũ haĩngĩcanaga na kũu thĩinĩ atĩrĩrĩ mũndũ ta Kukumbo maikarĩte thĩ na mũtumia wake na ciana ciake rĩ mamwĩraga atĩa ona nĩ makamũhe kura ĩni go twakũhe kura ĩni na makamũthura ũkĩiguaga gwĩ kũndũ ena kura 200 no rĩu ona korwo no tũkĩmũthure na ndirakĩrega no tũmũthure no rĩu onanĩtie leadership quality irĩkũ gũtirĩ ona gũtirĩ mũndũ acagũrwo rĩrĩa acagũrirwo akĩgũa rĩ ndarĩaria rĩngĩ tita ona mũndũ he mũndũ ũngĩ wetagwo Abdul Badida ũcio nĩ at least nĩaririe nĩakiraga ũguo agaikia ũtugo rĩu thaa icia gũkũ Twitter-inĩ ngwaragĩria mũno na kũringana ũrĩa onire Kenya cimamũtwarithia rĩ nĩatiganire no horo ndigwĩciria nĩagacokera rĩngĩ wamwĩta ũ Abdul Badida ũcio rĩu nĩamenyire akĩmenya Kenyans rĩ matiendaga mũcetho na Kenya cia mwena ũrĩa maroraga rĩu ndirakĩmenya ũhoro wa Kukumbo gũcoka ũikare atĩa no reke tũkiuge Ngai akĩrĩ oho na to tũkĩrĩ okuo rĩ nake Ngai nĩ ũkĩmũhotanĩra kingdom ĩyo arathondeka rĩ nĩ iria ciarĩ kuo iria cietagwo cia Wanda Magere Wanda Magere kingdom ingĩ cietagwo anga kingdom icio Mekatiriri wake anga icio kingdom icio ciarĩ kuo na ti hĩndĩ rĩu arenda gũcokia tondũ auga we kĩrĩa rĩu arenda nĩ kingdom ona ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũcio wake ũcio waria aramwĩta president Kukumbo ndiarĩ no se le dice one of the supporters si fue campeón
Mareka mĩcemanio Kakamega mĩkawa-inĩ macemanagio mũthenya ũtukũ. Nona Azimio turoka tũmĩrũgĩte ũũ. Nona UDA turoka tũmarũgĩte ũũ. Nona Musalia nĩarathamire koguo rĩ gũkũ kwa Mbaruya twatigĩrwo Mbaruya ciothe. Mbaruya nacio na kura icio nĩ intact. Yes. Cia kũmũtua kingdom. Is now going to be the ruler of the kingdom. Yes. Ndiyo the ruler of the kingdom gwagĩtagwo atĩa? Ya Mbaruya. Ucia nĩ king. He's the king. He's the king. Rĩu ndagwĩtwo kũringana na marĩtwa marĩa magĩtaga kinyi wao. Wow. Ĩni. No nĩ mũkenu. Auga poster ground. Mweri 12. Mweri 12 tutaramenya nĩ wa no kono wa kenda. Aya kamuzamanio gĩthurano gĩthirĩte. No kamuzamanio gĩthurano gĩthirĩte. Aiga keroro nginya nĩ thĩ cia nanja. Koragio mũndũ ũcio nũ na mũcemanio mũnene ũguo. Atirĩrĩ ona Kang'ethe Wanũngeria arakĩnjĩra atirĩrĩ IEBC nĩ ĩtagia ciringi mirioni 1. Yes. Nĩgetha ũhũranĩre gĩtĩ ya president na Kukubo no okaga nacio na akarĩha na IEBC makamũkĩra. IEBC ta imagine makamũkĩra nĩgetha ũmenye matirĩ tha makamũkĩra na mũndũ agunũkaga ta ikuno Kukubo agurukaga ta ikuno atirĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ mekwenda marorwo mũno tiga kũigua mũndũ ũcio arĩ ex soldier rĩ nĩ atĩ ũngĩ ũrĩ waigua gũtirĩ kaũndũ kangĩ nginya news-inĩ newsmaker. That person is not a newsmaker. Acha he's not. Tarĩ woiga atirĩrĩ atĩ ũgatuci nĩ gũthondeka tũbarabara tũu twamĩkĩra kũu ũmĩbutĩtie ũcio nĩguo ũgatuci nĩguo aroria auga Bungoma gwakwo kambuki kĩganda nĩgetha andũ acio maraka manyũmba ma gũkomborithia kũu mone andũ a gũikara manyũmba macio mone akombori mone akombori nĩ araria wega hau no rĩu rĩ mũndũ kũrĩa acomoka kũ ndiũĩ tondũ gũtirĩ handũ nginya kũrĩ kũiguĩka atĩ kũrekĩkire ũndũ mũna ararũgama araruta opinion yake. Ndũĩ by the way ona uona tawe nona tawe reke ngwĩre arũkĩkona mirioni yaku hithĩte handũ rĩ na coke tũnyitane na Kang'ethe Wanũngeri tondũ nĩ mwĩra gũthiana gũkũ gũcinia manjirĩ ũrũgame rĩ nĩ tũgũgwethera kĩrĩa na kwajona no ũrũgame wĩ kĩrĩa wĩ independent na wĩ independent ndũĩkorwo na maũndũ macio maingĩ ũgakorwo na kura nyingĩ gũkĩra Kukubo tamaga no ukamwota togeria wina mita ya andu acha kwa ninge twara ko lola kerio ne mundu wone lola kerio ne mundu najira ndakunengera na moko wone no urathi kundihira kura irio ukaheo kiria ukaheo kwanyuisa mara na kura irio ukaheo bypass na kura irio ukaheo maragwa tondu nginya bucangi no nginya gucagure ndio na mokorobia tamaga yako zinjiko gracia Kukubo Victor Kukubo na energy yake iraria hau ekaiga president Kukubo this is the time ucio aria githori ni anatigirwo kingdom riu ena kingdom ya Rwanda Magere ngadu cio no mari na Rwanda Magere aci ena kingdom riu yake ya gutigirira ati inyue Duranai, wewe araiga ona ndarenda coalition. Aca, coalition ni corruption. Aiga ni corruption. Ndarenda kugo ndarabatara Gikuyu. Ndabatara ndari kamire ngarabatara. Arabara kingdom ithondekagwo ni andu aria aruthio miro. Rũrĩrĩ rũu rũthondekaga na kwanja aramera thiĩ kana maranyita Musalia ko ni mamũthikĩrĩria wega maigua iga atĩrĩrĩ nĩ mũtigĩre ti yarĩ Musalia athire UDA oraigire aciarirwo nakũu rĩrĩ Mbaruya iramenya mũndũ ti ũmwe wao ti wao aigire aciarirwo nakũu aciarirwo anga wĩragwo atĩa uko kwa Gideon Moi wasinigicu Baringo agira we aciarirwo Baringo ona iga ma brothers make meko ndona Mbaruya ciothe cia mũnoro Ano bado ngora siasa no reke ngwire ando ametha muruta Kukubo mamuikarie thi mamure ni kionete ki Musalia atarona acha Kukubo arona kingdom ndari kiru kingi arona we arona hau uguo ri akona Mbaruya ciothe ingĩkia kura ciacio gĩkĩkabo-inĩ kĩmwe ri uguo ugatuci ũndũ ũngĩtuĩka wa gũthondeka barabara cia mĩkĩra barabara mbeca icio ciamũkagĩrwo ri icio nĩ ekwenda kũmanage eta kingdom yake rĩu koigua ndakwĩra atĩ rĩrĩa waigua mũndũ ũcio akiuga atĩ wamejipanga rita rĩrĩa ajipangĩte ndĩona
na Raila no gwatwiraga hindi wengi ayuka kuya pizza nimejipanga riu hatiri undu ungi Kukubo posta ground mweri 12 twarikia guthurana wako kwa kivumbi na nginya thi othe ni kona kana kwa ni mweri wa keri ndireziria ndirona thari twathurana ukiheana manifesto yake atiriri agakiheana manifesto yake tariu reke nguria atiriri kata ugikorwo wi muhiki wendaga ri muigoro ramwendaga ni aranyitirwo kana ni arakuire ri uratwara manifesto yake Lekumuyoera. Lekumuyoera. Oyo rĩu akĩrĩ mũingĩ mũthiu. Ũcio Kukubo nĩoete. Western yo. Na abatara gũthiĩ kũmũtwarĩra iheo. Acia gwĩka atĩa? Ndaramuha. Aca. Hatirĩ gũtira rĩu akĩmuha. Rĩu nĩamenya Western nĩatigĩirwo nĩ mũcari. Western ayuga wega mũno. Ndagũthakĩre no nĩgũgũtũmĩra. Ũthiĩ ũthikĩrĩrie hwaĩ-inĩ. Ndũmĩra ndakinya mũciĩ rĩ. Atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio arauga wega atĩrĩrĩ. Niĩ gũkũ ndĩmũtigĩre. Nanyita. Nimeachiwa. Na mweri 12. Ũrĩa ũrĩa tanatheria nĩ ũrĩkũ? Gugakorwo gwi kivumbi kiharo-inĩ gĩa poster ground no nĩ aracoka kauga atĩrĩrĩ mũndũ wake ũrĩa ndũĩ let me tell you one thing maũndũ ma ũiguaga ateti makiuga kana andũ aya metagwo right hand men yao rĩ makiuga rĩ nĩ marĩa mũteti endaga kuga rĩu ma Kukubo nĩ ekwendaga kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ rĩu ena kingdom ũcio arauga atĩrĩrĩ wega arauga wa mbere aramwita president Kukubo hau gatagatĩ-inĩ akagweta kingdom no anyita Kenya nĩ kingdom irĩkũ itũraga Utire gwacoke Kukubo ye mwenye akagana kanwa gake athiriri ndarenda coalition coalition ni corruption ahiga ni corruption meaning ndarenda mundu ngiko mucagura arenda tu baruya cio cienyewe imucagure kuko mweri 12 ri tutaramenya kana no ndire no akenda twarikia guthurana agethie kuya pizza no agia pizza kingi wa kingi ndo mweyo wakorwo kivumbi agathe othe kijathi ni kona international world the whole world yes ndatajira niri niri we kiraudi kore cia Kukubo agipuru ona poster icio ground tondu itikioikaine nginya kure ikiriri Kukubo mwenye atakikota guthondekithia poster cia kiria cia gwitana mucemanio ona ti cia gwitana mucemanio cia kurugama president ona ta agithondeka nginya t-shirt na govia ndathondeka no ari na milioni ya ukanekera IBC na IBC mamukire ona ndĩrona taka maiya maiyo amena ni akomanekera ritwa auga wega muno na kanua gake amejipanga no anyita amejipanga koko tita hindi wengi koko there is a possibility milioni yo mwana kanekera ki IBC ndarigirwa kama nekera na secondary ona no age gukorwe ballot-ini no anyita thirdly arabatara tu we aikare na kou kundu kuretwo ki na Kakamega ere baruya ciake atiriri ni ndiratigirwo kundu kuriku kogo ithuona tutirabatara gucagurana ngende kuo ino ni kingdom na ni ndie king ari ngihora na mweri 12 tucemanie poster ground ngea pizza gituika kingi wa kingdom ino murati no urendia uranyone andu a siasa ino mundu urendia magira mundu agatuuka mangu kana kiundu giake ma ngai mwathani tuteithie tondu riu ri maundu make akiri comedy magire comedy biu by the way terube acomoka ku Kukubo nena thuti na rumiriri manyitite bana uria ngiramenya aretagwo ati onake ureyumiririe rauga no arenda president ucio tuthike mwacira tore tukia Kukubo tondu Kukubo ni ageretie ringi akagwa tukugeria hena mundu amenyete ma Kenya he mundu amenyete ma Kenya aiko ni ahota gwita nyumba cia mohoro na akaheana statement he maundu oi tondu riu ndungituika ati we uratangatha wi press kandu enda giti Twitter-ini na Facebook ni gwita nyumba cia mohoro ugoka ukarugama king'ang'a-ini ukamenya gutiri mundu takuona mohoro macio muthi nginya nja wa bururi nginya Uganda mamenye he mundu retwo Nixon Kukubo no nake mutumia wake na ciana ri ni magukura mone muthuri ucio ni akuria mathie kumurekererio ro uguo Kenya tutithuraga andu tacio
ati omwe witå gä thithuraga andå a må themba å cio aca nä twendete andå matågeretie ruo-inä rä mwe ti må ndå å curä itio å rä auma kå rä auma atå wä bureca ndå rä warå gama nginya gä tä gä akä kä muciä gä akanjå ra å kagwa mbeca ciaku ikarä o nä andå matikaga gå gå cagå ra tondå ona mirioni ä no ä mwe rä athuri gaka no gakorwo nä må gå nda kendirie hä ndä ä yo hingo ĩngĩ hä gakä nyita broti yako no korwo nä karä broti ndatwara gakä gagä twarä ra abc na må tumia ndamenye rä u ningä coka ndwä gwä tå thuri tå hingagä ra taitå ciao piå gakorwo mũtumia ndoä nä kä na kä må ndå å cio akoragwo nakä rä u coka rä u ningä å igua atä rä rä nä karä ningä broti ä ngä na kå u kaumaga na kå u må tumia akoria akoria atä rä rä kukumbo mbeca cia mirioni 1 å raturutire kå cia gå twarä ra abc ndaririe na cebuketi na må rengeria ciringi 4,000 akä tä kä ra no ndonire ciäkia må huko ä rä nä må Luyaland kwanja rä igagega må no wameniachia mati å rä a ngwä ka wameniachia må ndå å gwä two atå ri agä thiä kwä hå gå ra å guo hanini akaigua kukumbo akamwä ra ti må kä rä a ti må mbaruia ti må mbari gå tira må mbari å ä tagwo aturi wakamwä ra twambe tå thiä thoko-inä ya Kameme twambe tå menye mambo